Ni mweri 24 mweri wa 10 mwaka wa 2017 tutigetie thiko imwe nginya muthenya wa githurano. Ni tabarira ya kimuri session ya Inoro TV izitagwo Michael Jenga jamba ya wira ni ndekuo ubio ciore ne ngai we ciana cia ngai citikarae irereaga kanyamu karia gothe kororo itire hanaga henyoni cio citagwo miraku miraku ire mukanye waturaga ihiga kuringa nigetha kigunyo ciana cia ngai ti miraku nema hario urgirora ri ne mwathani ni akoigete na njira ĩrĩa ne gwagaga ngai gode na wena ukora wajira na maiko akwa kamuri uka ngiuri ni kura maiko ndwage muno ni gitahi wa Comfort Hotels na muthuri utindaki jangu geithio witagwo wa Home wa Paragon Home dona leto ndare menya ya jirani ngogeithie muno makauga ni uraruta ira mu andu majana ni uraruta ira mu na no njura wathi tucemanagia maikweku kwa maiko aga ari ndege igo na ndo geithio no akiri wa Home Ikonyo kuria Nyeri na wacoka geithio ni ndagitari thu wa Marengi nyaruga gitukia kia Nyeri gitukia governor aja turaruta ira mwega tutimweriga tukumwita tu umuthi turari horo wa mehariria ma githurano torucio mwezi 26 na njoe tondu twina tongoria hano megutwira ukinyaga ate mundu athie kumaka iratathi kama akira gutagirire ri maundu macio mothe tukorwo tukirora ingitukorwo scenario ria citu cia kugagwa na kiuria kimwe tukuria kinene ni atiriri tondu o mundu eno ria aroiga ndiraigwa ukirwo ati mundu umwe ndangigiria ngarigo arugamite wiki kanale na community ari na andu ake ugacoka kaigwa ndage makiuga atiriri ithuĩ nĩ twarega igwa it is us versus them rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgũkorwo tũkiuria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩngĩ Michael thutha wa mweri 26 tugakorwo na thirikari kana tũkorwo tũtarĩ na bũrũri kana both ikiuria kinene na tũgũcoka tũrie tondũ aya nĩ atongoria makoretwo mekuo rĩ kuma 2005 ni mwatuka uthiaga na mbere o ukihuragirwo ndari ni ndari yethagwo haria hena kamwatuka ikahangirwo kahurwo na kiburi no kuriha na ni chanjagio kuriga wambage na gaceke ugoka na agatura mwanya kigana thandiko kigana ugu nginya mugo ucio ugakorwo ugenuka iyo niyo njira no turiuria nginya wakiri atiriri no twambiririe twekore bũrũri wa Kenya ukembia self determination kwado ni marega kumira githurano na mauga yidi na mbere no ithe ni twaraga na riri githurano giki ri kiratuhagia no succession ile event president ndaruga maringiri kwina mutongoria ungehota gukorwo esembo ya bũrũri uyu kwa gukorwo andu aria mararega monete hau ati thwa president Uhuru Kenyatta utiri na mundu ungehota gutonya iratoini cia ati tuthithie bũrũri uria wagireire ndo kio ni horo mwega na ni ciuria nyingi na nyingi na magatuhagira na nikio twina ageni tu muthenya umuthi twina uria wari muheshimiwa tera kuga ndari atiga Mheshimiwa Francis Kigo Jenga no rigo jitikire kuga uria rarugamirire gatundu no karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inoro TV. Asante sana negoda gũcokeria Inoro TV ona ndaro media family ngatho joke ngeithia andũ aitũ the bũrũri witũ andũ marĩa maigua rũgĩo rwitũ na hasa andũ arĩa atongoririe mĩaka 4 na mĩeri 6 Gatundu North ona kaunti ya Kiambu na kaunti ciothe no ndĩkĩmere gũtirĩ maũndũ merĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ amaguka ona kana aciari aitũ maimirite magathie githaka kurwa ni undu wa bũrũri witũ wa Kenya makarwe na nyakeru mundu wari na ibaro na ndege na mishinga na kina o mari na migwe na mabanga na mathanwa matena kindu kingia huruire muthenya wa woni 26 tutirero tuthie githaka ringi asha kibande na kura na kumira tondu maundu maria matigarite ni maundu ma gwikia kura citarwo tuonie the yothe
na tuonie bururi wothe na tuonie magoti na tuonie nginya Ngai ati uhuru na kura milioni 800,000 mawai namo tukwenda 10 tumuoniria determined ati bururi witu ona thutha wa githurano ni gugukorwo ukiario nere aingĩ tondu aria aingĩ nio maragia mugambo raiguagwo ni Ngai nikio njukire karibu auma kuga ni hindi ya kahinde meroka niguo nguga na ni ngumwetereire kumuria atiriri no arire nyama agitigia kahindi tumerithagia mahindi no koragwo arite nyama twina muthuriti David Mwaura wa Ihiga na wakiri niwega kuruga magetegea seneta kuria mwana wa Gicwaini karibu sana wanakuwa na kiama giaku no njiraga mwitogo na Ngai karibu sana thini wake muri Inoro thank you ndamugeithia karibu na thikiriria Inoro ni muraruta wira mwega asante kuria guothe ndagera nderwo ndimurehere ngeithi nginya ciaria matoi mutoi ni murathomithia bururi ni murera bururi uria kwagirwo guikara njoke njarie njuge atiriri ngianjia bururi wina thayo na nikugia thayo bururi wina watho tutikaraga kiria muthongoga ina vacuum twina katiba na nijo nditukumiariria gutiri handu hena vacuum bururi ndoikarite uguo gicanja matahindiria kiambiriria kia maundu gutwika kwari nduma twina watho twina muthamaki na twikuo mahitia meguka we na nie muthikiriria na mundu uria murigainie mwaga gukira rucini tene asubuhi na mape muthie muikie kura bururi wina itingi ciaguo na muthingi itukwaria nditoyo thengi mzukure twina mama county wa Korea Nyandarua Faith Gitau karibu sana no turikoria kwina ngofia murekira ciana cia jeshi na combat na turonire mukinywa nginya metwa o mundu agakorwa kiro netwakohe mahinya uthie jeno thino account yaku karibu sana thino ino inote thengi muno wainga na jenga ni ndutaga wira mwega na ngiuka guku ni nderwo ndimwire ni andu a Nyandarua ni mumathomithagia na njira nene na ni mamuthikagiriria ona tariu maikarite o TV-ini makimuthikiriria uguo kimuri ni kiega na Inoro ni murutaga wira mwega njoe mweke uyu kugeithia andu othe ya Kenya mahe mwihoko ati thutha wa mweri 26 Kenya ni gatigwo irugamite na ni bururi uguthie na mbere uguo twina hinya wa gwaka bururi witu ni tondu twina kura na twina kibande uguo mweri 26 tukaubira ithuothe twake bururi witu nigetha ciana citu cione gwa gukurira na bururi witu thie na mbere twambiririe biashara citu ciriuke tondu ni irugamite ithie na mbere umuthi ngiuka guku ni ngwaritie na makanika wakwa anjira kieha kirie nakio ni ati ndari na biashara na ti mundu raria ruga eno twinayo ona korwo ngari tirathurana gutiri na mbia ukondo ngari yathuka ara prefer kuiga mucii tondu ndari na mbeca cia guthondekithia uguo Kenya no muhaka thie na mbere mweri 26 na nikio twi guku tukiuria Kenyans handu maruma tikapira ni Kenya handu maruma makaumira mweri 26 twake bururi witu tukorwo twikionereria giathi ngima ni tondu uria gwikikite Kenya gutire gwekika mabururi maria mangi hatire handu hangi tuiguite noga mabururi meri matatu githurano kia president ke nalify tu kunalify ugwetagwo atia no Kenya ni gwekiki uteanirio no Kenya ni gwekikire uguo na ithuĩ Ngai etikirire gwikikio nigetha tukorwo twikionereria ati ithuĩ turi andu a thayo ni tondu ni monire ni twetikirire guo kwerirwo ni igoti ni turathie githurano na ni njui ithuĩ ni tukwandikwo in the World Book of Records so ni my account giathe ni etagwo metha ni hariririe ta giathe kia mwana
hau naho he handu wanjiriria naho na hihi tukiarangia wauga ndakuria tweha bururi uyu wauga twe haria katiba irauga tukorwo turi noguo ni hau katiba na ndejeri gukutire mundu Kenya utarathoma katiba nginya tumithomaga na thimu tukamithoma kifungo kia article 140 sub article 3 yugaga na ndire yacenjio ati Supreme Court igigarura githurano kia uraisi inarufae kana igarure yuki wa iteanirie ni undu kwi mundu guthiite ka petition githurano kiu no muhaka torijuka no muhaka kigo kimwikire na red imwikire raini uguo no ginya gicokerwo na thikũ 60 igana thikũ 60 within na kimugo kiu gikorora gikorwo kiraini gucia ningiri ona tithatu because it's straightforward no muhaka shall na ndijo na ndo amathikiria matho magithuku haria ni katiba tuliriri thutha wa Supreme Court guteaniria kana kugarua githurano kiria kari kuo ni augire gicokerwo na emphasize ikiuga within 60 days tio yetwirire ni uria katiba iria twathithinire tukimwotukia 2010 yahutukirie watho uria wagiriirwo uria ukoragwo ugitunga niguo muthingi witu niguo thingo citu niguo ki tondu gutire bururi gutire ruriri gutire nyumba ona inoro yagirirwo guikara itari na mitaratara to niguo tuombirwo na niguo tuhana mubango without laws kuria gutari laws no gwa shaitani githoma watho is twiragwo atiriri laws are important for nations itihidiria andu matari na mawatho matari na maundu marama govern kana ki mahana gatanyamu atene wakiri tauria hagure niki wakiri matho moria marenda matho makuria marenda otoria mutungatiri agenda guthoma kamuharia kariri menya kwaga kuruta waga kirathimo itagwo prosperity gospel tondu wathikiriria mawakiri aria amwe na wanasa maria mathi university yaku ira we watho maratagura undu yoki no tuguthikiriria tondu ugu watagura with the inclination yes amwe na uri uringi nake arathoma watho maiko akigwa na mwena ati ni mugwa hari o mundu aragwa na mwena uri wakauga gatiba yugite tukumira gwatandatu na nginya kugia na githurano anga no makauga na watho ugite ati githurano kio kiharirio kuringana na uria watho ugite atia watho gutire handu cenjetie ni gathina gokite gugoka kindu twitaga wagi wa uma mothomi gugoka uteti muru na hena ateti na wakiri na aria mathoreka matho maria tutauraga gugoka kasuba ni kina iku weteki kabangi gagatonya gandu gagatuma andu magie kwaria ma na marumirire mwito uria metirwo naguo mathie mathoma watho wa mbere granted tuga watho ni uthoreka watho mauthoreka kuria bunge ni matigagia kwa utauri nikio tugaga when a law watho wathondekwo thondekagwo principles a spirit yokagira ikarote the spirit it niko how principle ni ho spirit ode ndiora spirit ni urenda kuyuria atiriri 2010 twahutukia katiba twendaga tuge thutha wa mweri 26 gutira kona thirikari twendaga tuge hindi ria watho auga 60 days na hari ndeto nditu muno tondu riri koguo niko rito haria tuli hari no rito no turari rito hia tondu riri ni turaikia kiho toja ya dirisha kuri andu matarenda bururi ugie na thayu uthie na mbere uhoro wa mani ati mawakili no mahuthirwo na njira ya guthukia o tori andu angi mangithukia kuri mawakili mararega ma
IBC na nĩjũĩ nĩ gũka hau na to nĩ hahutanĩtie ndĩrĩ raikara thĩ ĩkauga atĩrĩrĩ na nĩjũĩ nĩ ndaikia kĩrĩa mũgwĩ ĩkauga nĩ tũremetwo no atahia cira nĩ ndatahia ndĩrĩ rauga ũguo na nĩwe hetwo rĩrĩ watho wa kuga atĩrĩrĩ tũrĩ areme kana na gũtũtwarithia gĩthurano gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũracoka igoti rĩkauga ca tondũ kũrĩ niĩ na ũrĩa njũĩ watho acio erĩ no mangiuga even sitting gũtirĩ kũndũ IBC marĩa maraumĩra ũguo kana sitting as a quorum makauga atĩrĩrĩ we can't make it, we can't do it. Nĩjũĩ kwĩ mĩgambo ĩrĩ tũiguĩte ĩrĩ na no ũramĩhotia mĩgambo ĩyo ĩyo ĩkuo no ĩyo ti commission. That's not the IBC. Kigo ndona ũhana kũmbũka he kaũndũ karagũkunyakunya niĩ ndũĩ ũhoro ũyũ gũkinya haha nĩ nyendaga gũcoka mũno kũrĩ Ngai na ta rĩu nĩngũririkana rũciinĩ rũrũ ngĩharĩria gũka ndoke ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa Thamaki wa mbere chapter 18 verse 21 Elijah agĩkuhĩrĩria andũ, he came closer to the people akĩmoria for how long are you going to limp in two ways? If it is God, go to God. If it's Baal, go to Baal. Kamugutura mudhukaga miena iri, kamugutura mudhuka miena iri niki. Ago ne Ngai coka ikwa Ngai. Ago ne kwa Ngai cia mihuano coka ikwa Ngai ya mihuanano. Ngai endaga ki. Ngai endaga thayo. Na maundu maya ti ndi mekĩka rĩa mbere tondu ona thamaki-inĩ wa Jesu Judas nĩakunyanĩirwo nĩakunyanĩire Jesu na gĩthurano gĩgĩũka na kũrĩa ngĩmendaga gĩtĩ kĩa Judas na gĩgĩthurano netagwo Matias agĩũka akĩoya gĩtĩ na ũgĩthiĩ na mbere wendia wa Jesu nĩ kwĩite itire amenyo gĩka no nĩ kwagire na andũ maigana ona mendaga gĩtĩ gĩcio gĩa Judas eke mũigi kĩgĩna gĩtĩ gĩa Tresera gĩkorwo vacant dige nyogwire ũguo and you see kwagire gĩthurano na gĩthurano kĩu gĩathuranirwo na njĩra ya gũcuka mĩtĩ ibuku rĩa Ngai rĩkaiga thimo 18 kamũhari ga 18 rĩkaiga ona andũ makũigua Ngai nĩ ngũmĩhingũra rĩkaiga atĩ ũcuku wa mĩtĩ nĩguo ũteithanaga makara gũkũ rĩ nĩ former prime minister Raila Odinga karao ĩngĩ nĩ His Excellency the President Uhuru Kenyatta makarao mangĩ nĩ Aukot na acio angĩ othe nginya na Wainaina na Karua koguo rĩ ũcuku wa mĩtĩ kũringana na watho wa Ngai na ibuku rĩa Ngai rĩ ndĩtigwo gagĩtuithania andũ aya nĩgetha mũthamaki athamake we ũretĩkia atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thayũ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩhoto nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mawatho nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gatiba ĩrarũmĩrĩrwo nĩ andũ othe nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na biacara irahũrwo ciana irathoma gatarĩ gũkĩra rũcinĩ no tige gũthuathuũka ũkiugaga atĩ nĩngũthiĩ gũikĩrio mahiga no ona ũngĩkũikĩrio ihiga wĩkĩte kĩhoto rĩ ũkĩrĩ Ngai ũgwĩthiĩ gwake na gũtirĩ mũndũ ũngĩikĩria tondũ kwĩna ũthamaki ũrĩa wĩkuo na nĩ ũgũkũgitĩra na Ngai akũgitĩra mũkiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ matige gũtinda makiuga kĩĩ gĩthurano is a game of numbers niĩ ndahotire gĩtĩ gĩgatwo not by numbers na ndainũkirio by numbers koguo umĩrai tũinũkie ũrĩa tũrainũkia by numbers to numbers itihenanagia ko andũ aitũ no metikĩre rũciũ meharĩrie othe wĩ matatũ akui arĩa gũkua nĩige hathana baida itwanaga hamwe akui andũ amatware kũrĩa kũmatwara magaikie kura tũkaigua ũurwe na kura milioni 10 na aya angĩ matige haro tondũ nĩ Ngai onao maiga nĩ tũgũikĩria mũndũ witũ na kura milioni 8 icio ingĩ ikĩoya magũikĩrio ndikanya gũtiga gĩa thayũ mũragĩtira mũkĩneirio nĩkĩ mwendi thayũ mwendi gũkena mwendi bũrũri mwega ũrendete ciana ciake ũcio nĩ okĩra aikie kura ũndũ ũngĩ ngũmwĩra ko igĩũterwo ndatũire ngumĩte kwa mũtumia wakwa na ciana ciakwa na ũtirĩ mũndũ takumĩte gwake na thikũ ici tũrĩ athuri twĩna mũtumia haha tũtitũmagĩra gĩthũri tondũ ndirikanaga one day ndĩraheaga kairĩtu gakwa ũhoro ngakĩra ũkwenda waima cukuru ũgoka straight mũciĩ tondũ maũndũ marĩa mangĩkuona na kũu wĩ kairĩtu nĩ maingĩ mũno
akenjuria ndadi uto dictator go niki ngimwira tondu nie ndanaruona na nä njå å rä a gå thiaga na mbere nä babari ngä mwä ra we no å thiä å nyitwo å gwatio må kingo å gä e ciana hä ndä itakä rä nginyu na maå ndå ta mau karä gå kanjä rä re atä rä rä nä ndakå igua those are bad things no rä rä må thenya ndingä gwatio må kingo na må thenya ndingä hirå igu karä gå kanjä rä re atä rä å dictator nä må thiru rä u tå kä aria kia voidi maya na witekia ngai to ngai ekuoi na ngai ekeho ciana ciakwa iranjũria koguo rĩ dictatorship ya kuga you must do mũirĩtu ũrathondeka ngũmũra niĩ maitũ ndanjĩraga what to do gwakinya kũrĩa warorwo ũgathiĩ kũrĩa wona gwakinya gũkoma warorwo ũgathiĩ gũkoma gwakinya gũkĩra igua korora ũgokĩra baba ndanjĩraga ũrĩa kũrathiĩ akinya kĩhingo-inĩ akahingũra ngamenya mũrũthi no wakinya umuthi twi nawe ri uyu raruga kaiga gutire githurano gutire githurano ri emwe no riku emwe no ngai kana emwe no ri ungi angikorwo ithui ene bururi ithui turathukuma tukariha magoti ri na ithui turaiga ni tukwenda guthurana ri turagio tuthurane niki ira ya dictatorship ira ya kwihura githuri ni yathirire na nigetha tumenye biũ ri bũrũri witũ wambĩrĩirie second phase nĩ tuge third phase ya democracy nĩ gwĩka ũũ igoti na igoti rĩgĩthurana tũthuranĩte twetĩkĩra nĩ tũke tũthurane igoti rĩcokwo nĩ ũrĩa ũkũigua nĩ ahĩtĩrio nĩiga gwĩ gĩthurano nĩ twa cause bũrũri ũyũ witũ gũkorwo wĩ bũrũri mũtongu wa kĩhoto na wa kũrũmĩrĩra na nĩ twanina ũhoro wa kwĩrũhũra gĩthũri atĩ no election no nothing no twacoka ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho yene jo not choke gudura not choke ne to goka tutirĩkĩtie no choke ne to ukoho doe goda kuria mheshimiwa atiriri ne ucio ragweta no age gucoka civil society si coke igotini no to ko to gyoka thutha mweri 26 doe geke nĩ kĩmũrĩ maiko nĩ kĩmũrĩ cararuku kũrĩa tũrona mwĩna kinya mbereti no na itoe mwĩna cio ciana icio igua wagweta kana ũngĩgakora ciana cio mũgaciĩra atĩa ĩtondũ ndũgĩkoragwo ona itherũ nĩ arĩhagwo niĩ ngũgũcokia hĩndĩ ya mau rĩrĩa twahũrũrũagĩra wĩyathi ũyũ witũ tondũ twarĩ no ũguo no nĩ tweragwo nĩ baba arĩ mũmau nĩ ndĩ mwana wa mau na nĩ tũĩ haro nĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa haro yaumĩra na njuge mĩaka yakwa mĩingĩ ndarutaga na kĩama kĩrĩa kĩroraga refugees United Nations High Commissioner for Refugees arĩa mokaga gũkĩra mĩhaka nĩ atumia na ciana ciao athuri ao makoragwo mathiĩte kũrũa makĩmagitĩra andũ arĩkũ atumia ao na ciana ciao gũgathiĩ gũkahana atĩa athuri makoragĩrwo haro-inĩ nĩ amarĩa thĩna nĩ atumia na ciana rĩu ithuĩ tũrĩ atumia a Kenya tũkĩona harĩa bũrũri ũyũ ũraikio nĩ andũ arĩa mareyenda o enyewe a Kenya kana Jubilee andũ a Kenya arĩa mareyenda o enyewe harĩa tũraikio hau tukiuga ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũkũrĩa thĩna na ciana citũ no tumĩrire tunyitane tuge nĩ tũkaumĩra gũikia kura na nĩkĩo tũrathiaga tũthiũrũrũkĩte Kenya mzima kanitha wa PCA ndire mo PCA no nĩ njũĩ onao nĩ marĩ brigade jeshi ya mwathani no nĩ youth na ithuĩ twĩ jeshi ya Kenya atumia ithuĩ handũ gũtirĩ handũ tũhĩtĩtie gĩkatiba kumĩra kwĩra atumia bũrũri ũyũ nĩ witũ na ithuĩ aki bũrũri o ta ũrĩa ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaraga ciana ũguo nĩ ithuĩ tũkuaga muoyo ũguo tiga we nĩ mami wanyu wagũkuire waihũra gũtirĩ hau ũguo mami wanyu wagĩrĩire gũkorwo
ukimurutira ngofia ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuaga muoyo. Kenya ĩihũrĩtio nĩ atumia nĩo maciarĩte ciana ciraikara na nĩkĩo twĩ haha tũrauga ithuĩ twĩ jeshi na twĩ ready kũnyitĩrĩra na kũrũĩrĩra bũrũri witũ nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere nĩgetha ciana citũ cione gwa gũikara na athuri aitũ mone bũrũri mwega wa gũtũhang'ĩra wa gũtũrehera mũgate. Koguo arũme nĩ maremetwo matiremetwo no ithuĩ nĩ tũramathondekera a conducive environment. Kũngĩgĩa haro mũthĩ ũyũ rĩ uge atĩrĩrĩ Njenga reke thiĩ ngarore kũrarũo naha nĩ watiga mũtumia ũrĩa waku wendete tondũ nĩ ndĩmũĩ na ciana ciaku nĩ waga gũcoka nĩ ũrarĩa thĩna ithe tiwe ũguo ithe tũkiumĩra rĩ tũrarora holistically tũrarora andũ othe tukauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ Kenya atumia mangiuga nĩ megwĩka ũndũ na mauge no atumia atheri magathurana no tũgathurana na nĩ tũkaingĩria president ũrĩa tũrenda. Atĩrĩrĩ Faith ũngĩkorwo na mũtumia athama her position maita maingĩ ũtuĩkaga ti kwega nĩ tondũ hihi kwĩna andũ maramũrora makauga atĩrĩrĩ na rĩ korwo atumia aya mekeheri-inĩ maiko makirira na kiri niwe you know mugiriko na mugiriko le etondo le weto watariria arume makoragwo bara-ini tiguo atoya rĩu hau niho iyo ni opposition yanyu kana ni position yanyu ya mahoya ya kũrĩrĩra Ngai iyo nĩ ũrona ĩrĩa ũtarona nĩyo nene ithe tũrakĩona ũrĩa mena ingĩkwĩra atĩ tũhũranagĩra thimũ thaa 9 cia ũtukũ thaa 9 gũkĩra kũhoya aya no arĩa ũrona makiuma arĩa ahoi Ngai arĩa twĩrĩtwo tũngiuma nakũ ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrarĩra na kĩgi nĩ hĩndĩ tũrarĩrĩra bũrũri na mwĩrĩ aca gũtirĩ ũndũ tũreka wa umĩte nja ya Ngai gũtirĩ ũmwe tũreka umĩte nja ya Ngai ũrenda kũnjĩra mũjeshi ũrĩa wĩkĩraga nguo ya mũjeshi tu wa Ngai no kĩũria ndĩroria no kĩũria no reke ngĩkwĩre ithuĩ tũrĩ atumia a Kenya na atumia matirĩ rũrĩrĩ matirĩ tribe tũnyitanĩte ithuothe tondũ atĩa ũrĩa tũtumagĩra nguo ndĩwana kũrĩa ndarĩ na tũtirakĩmũtwarĩra matirio ũrĩa ũratwenderia mboga nĩ nyina wa Kamau tũngĩgekĩra na maiko no tũthitangwo ũrĩa ũratũinĩra mũtigathitangwo na niĩ na mũmenye atumia a Kenya nĩ tũrahoera Kenya na mũtikatuone tarĩ gũthaka tũrathaka tuoete ũndũ ũyũ very seriously na reke ndĩmwĩre ona mũtongoria wa bũrũri nĩ arenda kũnyitĩrĩrwo na mahoya na to mũtongoria wiki atongoria othe a bũrũri ona inyuĩ mwĩ haha kũngĩthũka waihũra nĩ ũrona mwĩrĩ ũrĩa ũigana ũngĩhanyũka atĩa ndĩti mahoya atĩrĩrĩ twĩ handũ bũrũri ũyũ wĩ handũ ũtarĩ wakorwo rĩ one rĩrĩa twanjirie na gĩthurano na tũkĩanjia ũndũ ũgwĩtwo mahoya thikũ iria 60 twanjĩrĩirie cia mbere tũroka turakora maũndũ maingĩ wa mbere bunge rĩu ĩna andũ anini mũno ũrakora nginya atĩ andũ makoya mwanake wa mĩaka 23 makaruta mũthuri mũgima akarutwo magekĩra mwanake wa mĩaka 23 o hau rĩ andũ makaikara makauga atĩrĩrĩ gũkoka kĩũndũ kĩretwo independent nao magakorwo magĩtwarwo bunge aingĩ mũno tũrĩ o hau rĩ igoti narĩo rĩkauga atĩrĩrĩ ona gĩthurano kĩu nĩ twateanĩria bũrũri ũgakorwo wĩ handũ ũtarĩ wakorwo Kenya nĩ gũkũra tũrakũra kĩ-democracy kana nĩ hatũrĩ tondũ he maũndũ maingĩ maroka tũkona ta twĩ thĩinĩ wa huhũkanio tũtarĩ twakorwo twĩ thĩinĩ wacio thengio kĩu nĩ kĩũria kĩa mũhimu reke ndegerie gwĩcokia na ũritũ no nyambe njikie kaugo njuge ni atumia ni marangeria badata kunyita maishi todo ndirona nderwo
ati ono ngiga mundu ucio ndugikora kindu kingitihia mundu arume tutige kuhahuka gutire mije turaigua ndiri hamwe marona ni akiria kingoro ako ni jeshi ni ndona ni jeshi ya kuhura kura no ndikendie kugera hau tũkinie ngũrĩtio atiriri haria turi bururi-inĩ nĩngwenda ũhoro tuwĩkire wega ki ito uigire wega tuwĩkana kabiru ũrĩa kahana tũtigakirie wega kũthima ũrũngarũ gakũrithima ũrũngarũ twĩ handũ-inĩ Kenya na nĩ wega andũ a Kenya mũhone na maitho maya na mathĩirie ma kĩwatho ma kĩũngai na ma kĩbũrũri nĩ handũ tũrĩ defining in one sense handũ tũrĩ haratũtwara handũ hangĩ nĩ gwĩciria ndarora nĩ democracy nĩ gũthirathiĩ na mbere tũgũcokera thutha reke ndaũrĩ na ndagĩka ĩngĩ ĩmwe nĩ ta kĩndũ kĩraciarwo nĩ twacenjie tũgĩũka na katiba na tũgĩciria tuoka na katiba ĩ nĩ no ithuĩ twathondekire tũmbĩrĩ binadamu nĩ athiĩte kũigana na Ngai ndĩkwenda ũndũ ũngĩ no nĩ endaga gũkũrio katiba nĩ endaga gũkũrio tondũ nĩ kwandĩkwo yandĩkĩtwo kĩ hau na ĩkaheo muoyo na nyamũ ugaga spirit ona tuĩka spirit nĩ ũkanagia na hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga twendaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa yũri ũguo hĩndĩ ĩyo twendaga atĩa ikiandikwo that's the spirit of the katiba na rĩu nĩ atĩa tũrenda kuona twĩ bũrũri tondũ watho ũrĩa perfect biũ 100% nĩ ĩmwe no wa Ngai uyu ũngĩ nĩ ithuĩ tũthondekete na twĩ binadamu twĩ handũ ha iciarĩro-inĩ na nĩ democracy ĩrathiĩ na mbere wa mbere igoti kũrũgama ta ũrĩa ritũ rĩarũgamire o ũrĩa tũkũigua rĩkiuga kĩthurano nĩ gĩcokerwo nĩ muoyo nĩ gũkoretwo gũkĩario gwatuĩka nĩ twakĩrire Amerika wa kerĩ 2010 tũgĩũka na katiba gũtuĩka gũtirĩ katiba ĩngĩ yarĩ ta ĩyo ona amwe aitũ tũkiugaga no na niĩ ndateithagia makanitha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ tuonaga me ndosari kũu thĩinĩ no tũgĩcoka tũgĩtĩkĩra harĩa tũrĩ nĩ ha nĩ rĩrĩ nĩ kũgerio tũragerio tuonekane kana watho ũcio nĩ tũtĩaga and whether we value kana tuonaga na tũkinyĩrĩirie kĩrĩa twĩtaga national state ta kana tũkwenda gũcoka ta hĩndĩ ya Stone Age ĩyo ĩtagwo atĩ na ĩkũ mahinda marĩa andũ mehumbaga njũa na tiria twĩhumbĩte hĩndĩ ya mau mĩaka ngiri na ngiri tondũ rĩu haha twĩna watho na watho ta maandĩko nĩ mega hĩndĩ ya wamataũrwo ũrĩa marauga nĩ tũtige kũmekĩrĩra kĩndũ hatarĩ maandĩko makauga gĩthurano nĩ gĩcokerwo atĩ kwenda ndĩmũgweteire magacoka maandĩko-inĩ macio nĩ article K is it 138 nĩho twagire atĩ nĩ twasete an independent commission ĩtagwo IEBC wĩra wayo nĩ gũthondeka kĩ ithurano tũgacoka tũkamĩthondekera watho tũkauga hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte maigana ũna to ũĩ ũrĩa ũrarĩ ho ũrĩa wĩ ho nĩ harĩ ũngĩ ũrahũthũkirio no ndũrĩ ũrekĩrwo ũrĩa mũthamaki kana okorwo nĩ mwĩkĩre nĩ gazetment ũtekĩtwo ũrĩa wĩ ho ũrĩa tũĩ ũkauga tũikarĩte ũguo twauga ũcokaga bwana Njenga ũthiĩ ũrũgame harĩa na ũrute iratathi ithuothe twĩkĩrĩte kĩrore ũcio nĩguo watho no ũngĩthiĩ harĩa wĩ woika ũcio ti watho there is a commission na nĩ yagĩrĩirwo yũke yuge properly constituted hĩndĩ ĩrĩa ikarĩte thĩ wega atĩ nĩ twaremwo ndĩrĩ rauga ũguo ĩngĩhĩngwo wathondekagwo na matũthondekagĩra na ningĩ rĩ kuo thĩinĩ ngĩthondekaga tugacoka tukauga bunge thondekaga watho igoti rĩgataũra na executive ĩka-implement ĩkaũtwarithia na mbere to regulations tondũ executive nĩyo ĩna borithi watho mathondeka na igoti rĩtaũre riuge ũnyitwo ithe ti executive ũgĩtũma borithi nĩ muona ũrĩa icio ithondekaga tũtiĩ kũrathiĩ igoti-inĩ igoti rĩkaiguithio atĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthurano tũrore na njĩra hũthũ nĩ tũtiĩ gwĩkĩra maũndũ maingĩ nĩ tũtiĩ kũrehe maũndũ ma ngucanio yanakorwo kuo we nĩ ũikarĩire mũno gĩtĩ kũngĩra no makabira merĩ o igoti rĩu mweci maitũ guo rĩathirwo gĩthurano gĩgĩteo ĩkĩrwo kamĩtĩ ĩno nĩ yarehire ithako harĩ ithurano nĩ rĩatuirwo na kũrĩ andũ aingĩ Kenya matetĩkanĩire na ũhoro ũcio na angĩ magĩtĩkania ũhoro ũcio no Akenya biũ
ni mundu ogire diretikania no ni gute uria wauga mundu atauraga uria arenda no ni atiri na niguo ngugire ni ati within 60 days twike ithurano na thiku ya gatatu mheshimiwa ndi mutiari bara na ria ngitwari bara igwika campaign urete auga ni atiriri as a nation to icon to variete bururi witu katiba itu na tumirumirire na magoti maitu guoyo urarehwo na gicanja makiria gikuo gitigire kuo nitugo na demonstration ici twako ici twina cio watu no itikirite gwiko demonstration gwiko picketing na ki ya no uge ukauga atiri umenye na we ndi ureka uguo urekera Koinange street kana Harambe street kule Aramu kana kule Baharini kana kule Nyandarua bara guthinya hururu ukiutuka ndukarike dirisha yakwa tondu nie ndira demonstrate na no ko ndiri nawe watho ni witikirite mundu wothe wa makiria na mundu witwo Matiang'i ri ni arario horo ucio tareke tuthikiririe Matiang'i rere bururi ureharĩrĩria gucoka githurano-ini aria makoragwo manyitirĩire ugitĩri matũra-ini ni warũgamĩrĩri a itaru o hamwe na makamishna kaunti-ini ni magĩte na gĩkeno na minista wa ugitĩri o hamwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rũrũ agenda nene mũcemanio-inĩ ũyũ arĩkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ugitĩri rĩrĩa tũtigĩtie thikũ igĩrĩ gũthiĩ gĩthurano-inĩ. We all know that we have our respective mandates, we have different chains of command, but at those levels, at those two respective levels, they are obligated to support you and ensure that the security policies that you agree upon, whether in the region or in the county, are enforced. Kiraniro gĩa thirikari kũrĩ kamĩtĩ ya ABC nĩ atĩ nĩ makũheo ũgitĩri wa kũigana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkinyanĩria wĩra wao hatarĩ na ihĩngĩca. We have made all the plans necessary to ensure that we secure the country and we facilitate the IBC to conduct a successful election. That is our mandate and that is our job and we will do it. Athiĩte na mbere kuga atĩ mũndũ wothe nĩ etĩkĩrĩtie gũcagũra kana nĩ egũthurana kana ca no gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũgirĩrĩria arĩa marenda gũikia kura gwĩka ũguo na njĩra ya thayũ. Gũkĩrĩ ũũ mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩbanga gũthararia ithurano makĩrwo nĩ makang'ethanĩrwo nao. We all need order in this society and good order. And those of us who do not wish to live in an orderly way, the law again allows us and gives us a way in which we will persuade them to live in an orderly way. Ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo Matiang'i nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie arĩa mararũrũngana kwĩingĩrania na ciĩko cia kũhagũra thayũ. We are all citizens of this country and we have an equal stake in the stability and in the success of our country. We will not allow these kinds of things to happen. Let us tell our brothers and our sisters who have different views from ours that they have a right to do so, but they do not have a right to destroy property, to destroy lives, and to hurt the good order of society. Gũkũ thirikari ĩkĩranĩra atĩ mĩbango yothe ya ũgitĩri nĩ mĩharĩrĩku gũkĩra rĩu ĩkĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatabania gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tarĩki 26 ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangũi wa Mwangi. Hau nĩho auga atĩ no nginya mũikare na order thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na arĩa maraigua nĩ mekũremwo na gũikara na order ĩyo rĩ akauga na gĩthũngũ we will persuade you to stay in an orderly way atĩ nĩ tũgũtindĩkĩrĩria wĩikare na mũtaratara na mũbango. Aria tarĩ mheshimiwa atanatonya thĩinĩ nĩjũ Matiang'i ndathomeire watho na aria tarĩ we Attorney General aria ta Chief Justice agĩtua ũcio nĩguo watho ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ watho hiana rũhiũ rwĩna mĩena erĩ wĩna rights na responsibilities na maũndũ ma mothe twĩna moĩ kĩũria kĩrĩa ona mawakiri twenda kũrehe mananie ndĩ mwena ũcio tũragia andũ marĩgire gũthiĩ igoti-inĩ tene nĩkĩ makiugia atĩrĩ igoti rĩgĩtue nĩ tũrona tũtiharĩirie IEBC ndĩrauga ndĩremetwo na ndĩrĩrathiĩ kũrĩ mathĩna mangĩ meragwo nĩ mũtũreka atĩ kwarĩ maũndũ 11
maria tongire mahingio matire mahingia matire marauma mawira Supreme Court ni augire acha ithu tutinona uira kwarigire gucoko igoti-ini kwirwo atiriri uira niguo unike imakeherio ni igoti order rugo gikaro tari na order na niguo twagite twamira maundu mothe methini wa katiba noguo araria uria wa na social order order is a very broad word. There is social order, economic order, and political order. Social order no tuhete kamweke tugathurane urirathikiriirie diplomats makiarinda maraigire buri wothe na gucia nginya gatiba itu niyo yugite thirikari ciothe cikreatagwo ni social order na social order niyo kuite nginya political order even freedom of worship othie uikie kura uthondeke thirikari yokwenda igutongoria. That is in the constitution. Number 2, social order niyo yugite andu magitirwo na witikio wao na indo ciao na mioyo yao na kila kitu. Eure economic order niyo tumaga wone bururi ugithina tukage refugee tere gwetwo na mushimwa tondu mothe turaria ugira maburi maria maturugicirie methete muturire guku makinyire haha ni undu wa kwaga social order ona ngori maburi maria me Africa ni muonete Africa social order ni raga tondu wathi bururi wa Uganda ni onire harara tukuranirwo bunge na ndire uria iharoteo igreimire bunge no yaga itishitu ni fixed tuthigota guikarira. That was lack of social order. Ni tondu ni maraigua ni magirwo ni gucenjia thirikari kivyao wathi kuruko gukora kurio mathina mothe wathi Zimbabwe wathi South Africa wathi ku ugakora social order it's actually not being followed by our people. Economic order ni godore o maketie munene ni thieta maburi maingi mathe yothe na ndungikora buri mutongu na maburi matongu ta ma Africa no mathina maria maturiaga guku matingi maria ndanathie maburi mangi ugakora ni bururi mutheni no ndungikora maundu maria monekaga guku gitu bururi tondu ni turaga that kind of order. Ngororaga biashara ria yurite bururi witu na twarikia githurano muthenya woke mweri 26 that's muthenya wa kana ngeyuria hindi niguo tukambiria ku feel ruo rwa kwaga kufuata sheria na odecio cia gwetwo cia bururi na cia thirikari tariu njua kari ri kwaria ma ndonire mundu akoretwo igite tucoda twake na nega kioski tuothe turahurio turathie rege mundu ucio na thire Equity Bank kana na thire Standard Bank kana ndio iriku dawa ajua kari umuthi turaria nae makanika maria mathorekagira ngari mothe he ngari cia kuigire ciekuo twarekanire nie kwaja cio ona ne mwena uri ungi ona twathie turikanagira we ndugathie kuria mirungano ngari yakwa ndigakirare ango ni uguthie unjire ndikamirehe nituko tukiaria ndeto taicio na menyo ria ndai no kora ukiuga atiriri tariu ngerora investments iria ciroka bururi uyu witu ri they have slowed down as we talk. Phoenix marari na venture joint venture ka onyitaniro wa biashara na Equity Bank adoshe mabire ko withdraw for the time being ogetwerio mothe twaria nawe shiringi toyagete value aterate idino the central bank stabilize so do modo wothe converted beses ya kesia kigeni into dollar into pounds ga convert beses ya Kenya atuona kwagira muthenya woke no guthia gathie na ndora ciake indo icio ti tonga itwora ucio ni tonga itwora o muthe twaria nae the stock market it was close to 30 billion in paper money ogra value ya share muthe ndungimienda o muthe twaria nae ni undu wa constant instability ya siasa bururi witu investors ginya aria magitwara energy they are going. What is the end result thirikari ne karus magoti ogekara KRA the kogania trillion this particular year wana ya kogania trillion this particular year thirikari no itu negetha heana githomo kiria careful president ya kuheana it will have to struggle there kuma haya kinya githomo it will be a big struggle. Security tote kugura ngari na kura communicative devices tote kugitero it will be a big order
ona gikoni kikake mabara ginyaki ya mishara ya bunge na hivyo kuja refugee akali tutakuwa na shida mingi sana riwo muthiri ningioria ndoito tutueke agent a order to thina oka do Jubilee do nasa in fact thina oka tare uona na makaga a Kenya medana thina oka no riria kwina freedom twetwo ni ngai ndungiona ndu makiendana makemeria kahindi no nyama ciekuo ikiganwo matiendaga ni undu ngukiuga ni atiri kai niki ithuĩ tũĩ na nĩ tũreigua na rango jino tũraria na rũrĩrĩ rwitũ na mwĩraga witũ na mbara citũ nĩ mũĩ nĩ ithuĩ ene arĩa tũrutaga wĩra bũrũri ũyũ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩmaga irio tũgaka manyũmba magakomwo tũkamakua na matatũ tũkarĩithia ng'ombe igakamwo na marĩa mangĩ na kĩrĩa ũngĩamenye no rokaga irio-inĩ agatũhera thamaki tutikagie cholesterol tutigakue na ihenya uria ungiamenye no tugerethagira managuna na guku na ki niki gituma mu Kenya riganiro ni kwaga twagire civic education ya kututhomithia the need for social, political and economic order. Na Faith ugicokia mundu witwa Solomon Aburu arauga Michael Faith, is their election, because it's as if NASA knows more than they in Jubilee knows. If you listen to Umwa Oluga Olewa Civil Society, Arauga, it's as if they are saying election should be postponed till people have a dialogue. Ask Honorable Faith, on 26th, will we have election? On 26th, nitoga corona githurano. Number one, IBC tererauga ati gutire githurano. That's right. Number two, IBC nirarehire ballot papers ciothe riu cie guku. Number three, nituona security ni assured. Na hau niho ngwendaga guka usimplifyra mundu uria utaramenya Matiang'i niki arauga. Matiang'i arauga mundu uria wina right ya guthie urathie guthurana iyo ni right yake. No rio ngi utari na right uraigua ndeguthie guthurana iyo ni right yake. No ni atiriri we waigua nduguthie guthurana tiga kugiririria uyu uraigua ni egwika atia ni eguthie guthurana na ungioya ihiga uringe mundu uyu wathie guthurana we ni ukunyitwo ni thirikari tondu kiu ni gikatiba nitiguo ndwagiriire guthukia kuragana mundu guthukia indo cia mundu tondu ndurabilivu uria we uria mundu abilivite uguo turauga atiriri aria matagathurana meciria ati Nairobi no maumire kana kuria kungi kugiririria guthura kana guthukia indo cia andu aria angi ni makanyitwo ni thirikari iria ekuo na nigetha bururi ndugagwe no mwaka gukorwo na order icio cirerwo ndunginyona niĩ ngiuraga gikombe giki kana githukia indo ici ciothe nduĩke ati iyo ni my constitutional right guthukia indo. It cannot be. No mwaka mundu acio anyitwo na ohwo maica tondu niwe urageria gwika atia guthukia thirikari ino na ni mundu uriku kana we principal wa kundu wapate ng'ania kana niwe uratongoria ndui kana we MP kana we hatire order igakorwo ho ati no uketo uhure nie no nguhure we MP guthukirie indo ciaku ciothe na nie ndi MP onanie njagiriire gukorwo ndi thiini nyititwo gutire mundu wi iguru wa watho na mweri 26 niguo andu makamenya ati Kenya ni bururi wirugamitie na wina mawatho maguo na Kenya no nyende kwira andu ndi kugwa na guti kugwa ithuĩ na bemwe turi andu a thayo na kiundu ni gikikaga gigekika ona tutiakire ona 207 208 andu ithuĩ na tikwara maragara-ini maheo chip unga gwathuka ni gutiathukire riu andu makiona he haha ri ni ithuĩ turaria thina maragara-ini maheo chip unga na retreat haro igithira
na tukiriganirwo so uguo Kenya ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na tutikwenda kwĩiganania na mabũrũri marĩa mangĩ atĩ a Rwanda mambirio haha ithuĩ na especially ithuĩ atongoria a bũrũri ũyũ na nĩ tũrahoya Ngai na tũrĩahoi Ngai atĩ andũ a Kenya magĩe thayũ thĩinĩ wao mweri 26 tukaumĩra twake bũrũri ũyũ tondũ twaga kumĩra nĩ kũwakũra aterere fei ũkĩaria ũguo rĩ ũrahunjĩria arĩa converted nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na itemi kana mĩhang'o ya rĩrĩ ya acio angĩ nao mena wĩtĩkio ũngĩ ũtiganĩte tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ndonire ũrĩa kũratindĩtwo mũthenya wa ira maita maingĩ arĩa makĩrĩ wakonta mwana wa Jubilee rĩ ndũ akĩarĩria mũno arĩa marakĩmaikĩria kura rĩu ngagĩria ndũ nĩ ndĩna bata mũno na rĩrĩ na bũrũri na njoke ngwĩra atĩrĩrĩ Faith nĩ kũririkana ũrĩa warĩ president wĩtagwo Moi akiuga atĩ nĩ tuoyaga thayũ na itherũ nginya 2007 na ndaigua wararia oiga atĩ Kenya ti ta mabũrũri marĩa mangĩ tikũraria no rĩrĩ mabũrũri marĩa mangĩ kwĩragwo cira tarĩu twarĩ ũhoro wa fourth industrial revolution ũhoro wa tekinoronjĩ thĩinĩ wa thĩ yothe ũngĩrora ona korwo no bũrũri ngũririkana na bũrũri wa Burundi ndũ nota ũgatuĩka atĩ kwĩna andũ mararega marĩa mangĩ indo nĩ mabũrũri matarĩtwo maingĩ mũno marĩ ta mabũrũri matano atĩ mwena ũmwe nĩ warega gũthiĩ gĩthurano ũrĩa ũngĩ naguo nĩ warĩ na gĩthurano thutha wa mau mothe tũgwetete rĩ na mũgekĩra ngũbia na mũkahũra makitaimu rĩ twĩna bũrũri thutha wa mweri 26 niĩ hau nĩho niĩ Michael ndĩraca twĩna bũrũri reke ngwĩre kana no thirikari tũgakorwo nayo no twĩna bũrũri kana bũrũri nĩ according to definition ya ũrĩa ingĩenda kũdefine ta njĩra atĩrĩrĩ ngũhega scenario ga gwaku mũciĩ tarĩu ũngĩona hena gathĩna wĩnako rĩ wĩna gathĩna wĩnako nĩ ũthiaga nyũmba ũringĩte ũkambĩrĩria kwĩra andũ kwĩra mũtumia waku ti kwega ciana ti kwega arĩa angĩ ti kwega ũkaga kũmahe hope no yana kero kana mũthuri ũngĩ ũthiaga kare thikĩrĩria na nĩ ndĩrakwĩra akĩoneka rĩ nĩ amenyeka kwĩna thĩna no mũhaka tũhe andũ a Kenya mwĩhoko atĩ bũrũri wao ndũragwa na nĩma ndũragwa niona pili jauga ku ekiona tũrania atĩrĩrĩ na ndĩrona wĩna mĩaka mĩingaingĩ kũrĩa kwĩragwo mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũ haha nĩ handũ mbũri ĩngĩtiha tondũ mũndũ no ende kuona ũrĩa arona no rĩrĩ twĩna crisis kana tũtirĩ eke tuge ũrĩa tũrona nĩ tũraigua nĩ kwĩ mĩgambo tũraigua okay gũtikagĩa na ithurano mweri 26 yoke na andũ makoria kĩũria na macemania hangĩ harĩa harakorwo andũ matarenda ithurano ũguo nĩ kuga atĩa mũgatĩtĩria atĩ gũtikagĩa na ithurano hau hatirĩ mũkũbio koguo wa mbere twĩna kĩũria ũrĩa ũroiga gũtikagĩa ithurano rĩ nĩ atĩa aroiga tũkorani ũguo so atĩ kwahota gwakorwo gũkiuma ndogo kũrĩa na harĩa ũcio nĩ ũndũ tũkona mũthenya ũcio hau tũkauga nĩ wĩtĩkio tũtũriganĩrwo nĩ maũndũ macio tũtirauga atĩ maũndũ mothe magakorwo ũguo nĩguo tũgakorwo nĩ tũcanjama twa maũndũ haha na harĩa no rĩrĩ kĩũteti na kĩwatho wa mbere twathurana na mheshimiwa nĩ agweta ndikwenda gũcokera ngetha tuoe makinya twathurana ABC yagĩrĩirwo gũtũtangathĩra nĩ gatũtangathĩra kana nĩ gwakinya mũndũ ona 50+1 kana kwaga ũguo yoe arĩ erĩ makuhanĩrĩire atuĩke Iran ĩyo nĩ scenario ĩmwe kwarema ũguo gũtuĩke Uhuru ahotane tondũ andũ arĩa marakĩmwĩra nĩ mekũmũhe kura nĩ tũreyona harĩa na nĩ ekĩte campaign gũke mũndũ ũngĩ auge ndinaiganĩra ena right ya gũcoka kũbaira petition na thikũ mũgwanja na thutha thikũ 14 bũrũri ũrĩ ona mũthamaki ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kũmenya hatirĩ vacuum na nĩguo twahũtũkirie katiba ĩyo tukiuga no ĩthiĩ ũguo
naguo itwae tutingikimenya tondu na rigoti no rithiite rikiuhigaga okay na jaji umwe muthungu atene augire ati ndia muratua matuae mukarona nyuma majaji the social political economic state of the nation nikio tene muno majaji gutiathuragwo tuire tunina tumwana jaji wa high court rulaya na mundu wena miaka hau agweta hau ni magwete ni na diauga aciana citu iria ithomete watho na ki no cikianjia the magistrate level no gwakinya haria turore muno turore andu monete na andu macamite ugaikara ugwe kuria what is the implication of this gana turu tatu but coming to the political side tukirina noria na inspector general tukirina vitengo vya kurora kwina watho turecia tutikagia na bururi niki ithuĩ tutire Afghanistan hindi yari kuo mbere kana Shumari kiria tureka bururi niguo ndirenda thikiriria mumenye niguo ya turekirwo bururi ni twakite muno bururi yo na ndirathomaga ira internet-ini bururi thiini wa Afrika uri watakati na maria makoretwo magithie na mbere nigucokio turacokio thutha niguo ya turenderio turenderio kuria andu marenda guthukia na tiothe tondu na ngithie kuu na kuu kuratuika ungithie tungithie ati guti kuithurano tumare ajana na wangitwero bangi mauga atiri ona kuu ni mahaya na makuga na ndeto ino ndiratuteithia ndenda twike atiri ndagike mwetu ndenda twikirie tondu kukiri na imenyithia cia ndagike mwetu ikirie na tugicoka ri no tucoka na tubikirie rwimbo rwa mundu gwitwo Kwame akihoya ihoya ria bururi akihoera ihoya ria bururi na no ega rwimbo ru twacoka ni tukuthikiriria na tuthikiririe ciugo icio no rikiru muingi no tugucoka turania atiriri international community ni mararirie muthenya wa ira na maratariria maundu mairi matatu ni tukuria na ithuĩ thĩinĩ wa international maitho ma aria angĩ maratwĩrorera tuya tabarĩra yake mũrĩ tũikĩrie